Makĩria ma arutwo 200 a grade ya gatatũ nĩo mekinyĩtie thoko-inĩ ya Heshima kũrĩa kuma mĩkĩra-inĩ ya barabara nginyagia thoko-inĩ marathiũrũrũka magĩtheragia na kũngania gĩko. Arimũ na arutwo aya nĩ makumĩtie gĩthomo gĩkĩ na makauga nĩ marakĩnyita mbaru amu nĩ gĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ irakũra ikĩmenyaga bata wa marĩa matũrigicĩirie o hamwe na gũthoma njĩra cia kũmamenyerera. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte kũ participate ũhoro wa gũtheria thoko, which is part of the monitoring learners assessment, kĩgeranio kĩa grade 3 kĩrĩa kĩrekwo September. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Heshima nĩ makumĩtie mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, makĩria kuona ciana ciĩhumbĩte ngũnia ikĩrutĩra gũtheria itũra rĩrĩ, ũndũ ũrĩa andũ agima rĩu morĩtio mahĩmbĩrie. Ũguo ũndũ ũyũ maronio rĩ, wa gĩthomo gĩkĩ kĩerũ, nĩ ũndũ wĩ kĩrathimo he ciana, nĩ tondũ ona mwana angĩkorwo ndoĩ mathabu, kana hihi ndoĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ, kũringana na mathomo marĩa marathoma, nĩ mathomo ma kũmateithia tondũ mwana nĩ ekũmenyeka ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yake kwa mahinda-inĩ maya mareka practical ta ici. Ngai wa muoyo amarathime nĩ tondũ wĩra ũyũ marutĩte ti wĩra mũnini, nĩ wĩra mũritũ gũcokanĩrĩria ciana ici handũ ha gũkorwo ciĩ kĩrathi igakorwo igĩka kĩndũ gĩtagwo ũtheru. Gĩthomo gĩkĩ gĩa gũtheria marĩa matũrigicĩirie gĩkoretwo gĩgĩtabanio nĩ arutwo a grade ya gatatũ kuma thukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, amu gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa indo iria arutwo aya magakorwo makĩgerio nacio mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.